rushine rwa umuthi. Thinashara ya nehanda wega na nuthu thiini wa tabarira ya urumwe rushine ni baba yao ngorago ngigutwikaniria kuria magathiti-ini nigetha tukorwo tukimurika maria mekireirwo muno makiria umuthi na mwambiririo wa kiumia tariki 13 mweri wa gathano mwaka na 2023 rushine rwega rwa umuthi thiini wa tabarira rumwe rushine kama kawaida ndina gatheti ithatu. Gatheti ya The Daily Nation ino niyo turongoragirio na makiria, ndina gatheti ya Taifa Leo ino yandikagwo na rũthiomi rwa Gĩthwaĩri gũkũ bũrũri-inĩ, hamwe na gatheti ya The Standard. Mbere ya nyingĩrĩte gatheti-inĩ cia mũthenya wa ũmũthĩ na gĩtĩo gĩaku kĩnene mamuthikĩrĩria njĩtĩkĩria nyambe ngũingĩria kũrĩa mũtaratara-inĩ wa GZD Pap nĩgetha ngomenyithie ũrĩa maũndũ megũkorwo makĩkĩhana ithaa rĩrĩ. Ndĩrenda ũkorwo ũkĩgũra tigiti kũringana na ũrĩa ngũkorwo ngĩkũmenyithia, na tigiti witũ nĩ kuma ciringi citũ 50 gũthiĩ nginya tigiti wa 2000. Tigiti waku wa ciringi 50 nĩ ũrakũhe kĩndũ gĩtagwo bonus yaku ya 500. Tigiti waku wa ciringi 100 nĩ ũgũkũhe bonus ya 1000 yaku. Tigiti waku wa 200 nĩ ũgũkũhe bonus ya 1000 ciaku 2. Tigiti wa 300 wĩna 1000 ciaku 3. 500 wĩna 1000 ciaku 5. 1000 yaku wĩna 1000 ciaku 10. Na tigiti wa 2000 nĩ ũkũnengereria 1000 ciaku 20. Ikia tigiti waku gatagati ga matigiti macio mũgwanja na waikia tigiti waku gatagati ga tigiti icio mũgwanja nĩ ngũkwĩra nĩ tigiti ũrĩkũ wa kerĩ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩgĩikia nĩgetha wamũkĩre ũhotani ũcio. Tarĩu tigiti wa 50 no nginya ũrũmanĩrĩrie na tigiti wa ciringi 100 nĩgetha wone bonus ĩyo ya 500. Tigiti wa 100 rĩaku no nginya ũrũmĩrĩrie na tigiti wa 50 nĩgetha wone 1000 ĩyo yaku. Tigiti wa 200 ũkũrũmĩrĩria na tigiti wa 100 nĩgetha wone 1000 icio ciaku 2. Tigiti wa 300 ũkũrũmĩrĩria na tigiti wa 200 nĩgetha ũmanthe 1000 icio 3. Tigiti wa 500 ũkũrũmanĩrĩria na tigiti wa ciringi 300 nĩgetha 1000 ciaku 5 cioke na njĩra njega. Tigiti wa 1000 ũrũmanĩrĩria na tigiti wa 100 naguo tigiti wa 2000 ũkũrũmanĩrĩria na tigiti wa 200. Ikia tigiti waku nĩ ngũcoka ngwĩre tigiti ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩũrũmanĩrĩria naguo nĩgetha ũhotani waku ũwamũkĩre. Gatheti ya Taifa Leo rushine rwega rwa ũmũthĩ ndĩrona ũhũrĩire mbica atongoria atatũ haha. Wa mbere nĩ mũndũ gwĩtwo minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri Kipchumba Murkomen. Wa kerĩ nĩ ngona nĩ mũndũ gwĩtwo mũnene wa mbũtũ ya borithi Douglas Kanja wa Kĩrosho. Na wa gatatũ nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC Erastus Edong Ethekona. Gatheti ya Taifa Leo acio nĩo mahũrĩtwo mbica haha magacoka makarũmanĩrĩrio na andũ angĩ me haha mena mĩũthĩ ya mĩtĩ na nĩ kũronania nĩ handũ harakĩrĩ na kĩndũ gĩtagwo ngahĩha. Nĩ ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo ngahĩha iria ireyumĩririe kũrĩa kanitha-inĩ wa St. Stephen Anglican Cathedral kũrĩa kaunti-inĩ ya Gĩthumo mũthenya wa ira rĩrĩa mwahũ wa Rida Mwana Echi ũrakorirwo ũrarĩ na kĩndũ gĩtagwo igongona rĩa kanitha mwena ũcio. Na gatheti ĩno gathiĩ na mbere na kwandĩka atĩ ũhũni visa vya uhuni jana dhidi ya mikutano ya Rida Mwananchi vinaanika serikali kama inayosema bila kutenda. Kũratuĩka ĩno nĩ thirikari rĩu ĩrakorwo ĩgĩkĩanĩrĩra ũndũ kana nĩ yagũkĩaria no ti gwĩka, na kũragĩtuĩka kana gĩtwe kĩnene kĩa gatheti ĩno atĩ nĩ ndomo kaya tu no kanua no ciĩko itirakĩonania. Kũratuĩka mũthenya wa ira mũsafara wa mwahũ wa mũng'ethanĩro wa ODM wĩtagwo wa Rida Mwananchi thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo taũni nene ya Gĩthumo na toro ũguo ona kũrĩa mwena wa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ ũrakorirwo gĩtharĩkĩrwo nĩ ikundi cia ekinaĩ kana mĩkora na iria irakorirwo ikitharĩkĩra andũ ona toro ũguo iratiga mwe mena kĩndũ gĩtagwo nguraro ona ũthũkangia wa indo. Kũratuĩka njangiri nĩ irakorirwo ikĩhithũkĩra mĩcemanio ĩno ndũkũ ĩmwe tu thutha wa kĩndũ gĩtagwo ikundi itiganĩte gũkorwo igĩtharĩkĩra kĩndũ gĩtagwo mĩcemanio ya kĩũteti ya kambĩ-inĩ cia gĩcigo mbunge kĩa Oro Karombo mwahũ-inĩ wa DCP na UDA. Na nĩ wiki oro ĩmwe tu mbere ya kĩndũ gĩtagwo ngahĩho ta ici kana itharĩkĩro ta rĩrĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kĩũmbu kaunti-inĩ ya Gĩthii.
akora tweka cieko ici ne cieko ona thengia ukora ti thirikari ne rathi na mbere na ukoro igigiikia mwihwa kuhitukira ministry iyo giteri wa thini wa bururi thini wa kindu gitagwo munene wa mbuto ya borithi ona kindu gitagwo kamiti muikariri giti wa kamiti ya ithurano na miaka IEBC gukorwo nake agikianira kindu gitagwo gutiririo gwa ithurano cia mwena wa Karau na kuragituika ona uhoro makiria kana riboti nginyaniru nego ikorwo igikirekererio umuthi nigetha gukorwo na mwerekera wa kana ithurano icio nego ikorwo igigitabanio kana hihi nego gikorwo igigitiririo ande karatathi ga keri ka gatheti ya Taifa Leo karatambũrũkia ndeto icio atothi haria thithini wa gatheti ro ino ya Taifa Leo togothie mwe kwa mwe nginya akendu gitagwo kwa Bin Zaro kuragituika kwina miri kana miri iria yathikirwo yakorirwo githikwo etari nguo ona kana kindu gitagwo mathanduko ma gugithika miri yaria magikwite ani okuririkana ino ni kesi ikoretwo githina mbere okuma hindi ya Shakahora ni kuromirire uhoro wigie kindu gitagwo mutito wa Bin Zaro na kuragituika na goko miri ikoretwo githikurio na toro uguo ni ati ikoretwo githikurio na gukoneka yathikirwo etari nguo ona kana kindu gitagwo mathanduko maria magithikaga miri ande karatathi ga gatano ka gatheti ya Taifa Leo karatambũrũkia ndeto icio timu ya Junior Star Red nirikitie gukorwo igikihotana hari kuingira thini wa kindu gitagwo kombe la dunia Kenya kushiriki finali za kombe la dunia kwa mara ya pili baada ya kupepeta Afrika Kusini ande karatathi ga kenda ka gatheti ya Taifa Leo karatambũrũkia ndeto icio tuthi kuria Karau turacemania na mundu gwitwo mwandiki munene kiama-ini kia DCP mundu gwitwo Senator wa Nyandarua mundu gwitwo John Mohia Methu akoragituika kambini cia Oro Karau ni thiini wa kindu gitagwo gibindi cha Rala Salama ni tondu umuthi negwo kindu gitagwo kambini cigo gikorwo igitiriho na ni ikurumirira kindu gitagwo ithurano inini iri haririkite kiumia giki tariki 16 ni kana ga kiumia giki kogwo kambini icio iragitiriho umuthi hwaine na nego kiuga riu kumagia na hau gutire kambini gwikore githina mbere kuria mwena wa Oro Karau ni karatathi ga keri ka gatheti ya Taifa Leo karatambũrũkia ndeto icio umoja wa upinzani katika mizani kunatuika kwina dalili cia mugayano iria ciyumiritie kurumirira mundu gwitwo mutongoria wa kiama kia DCP Joyfrey Rigathi wa Gachagua kuoneka agiukirira mundu gwitwo Governor Irungu wa Kang'ata na kindu gitagwo maruru manene muno makiria ndeto iria tambũrũkĩtio karatathi-inĩ ga kana na nĩ ndeto arakorirwo akimũkĩrĩra muno rĩrĩ kuragĩtuĩkaga ararĩ na mũcemanio mwena wa Oro Karau muthenya wa ira o hamwe na kũrĩa mwena wa Nyahururu ona akĩaria hwaĩ na nyũmba ĩmwe ya mohoro ya Yokohama andi arakorirwo akioneka ona gũkĩrĩra mũndũ gwĩtwo Irungu wa Kang'ata na kũmwĩra ona thengia akorwo atĩ nĩ amũtũmanĩire mũndũ gwĩtwo Senator wa kaunti ya Murang'a mũndũ gwĩtwo Senator John Tũmaitoro maiganona magũkĩmũria ndagakorwo agĩtwarithia na mbere kĩndũ gĩtagwo mũcemanio wa kĩũteti ũrĩa aharĩrĩirie mwena wa Karau ona Nyahururu no ona thengia akorwo akĩmũnengereria kĩndũ akĩmũtũmanĩra ndakorirwo akĩigua na ũndũ ũcio nĩguo watũmire akorwo akĩmũkĩrĩra kĩndũ gĩtagwo mũingĩ-inĩ kana kindu gitagwo riria ari na kindu gitagwo mucemanio wa nyumba cia mohoro na ona thutha wa gwikaguo ndaigana ona gukigwa na undu uyu aroneka ona komworoto na makiria kurumirira ngahia iria ironekire mwena wa Nyahururu na iratiga ndereba wake ahuritwo rithathi ya githuri andekaratathi gakana ka gatheti ya Taifa Leo karatambũrũkia ndeto icio kuria magoti-inĩ gatheti ro ino Adrona Abishire huritwa na mundu gwitwo minister wa kigina goko bururi-ini John Ng'ong'o Mbadi akoratuika Mbadi ni arikitie kurigiriria kana ni arikitie kong'ethanira na cira uria uhanditwo kuria magoti-ini wigie kindu gitagwo mukombo kana ngombo ya muigana wa mbeca trilioni ambogwanja akoratuika minister Mbadi na munene wa watho goko bururi-ini Dorcas Oduor ni marikitie kong'ethanira na kindu gitagwo cira uria uhanditwo igoti-ini wa horo wigie kindu gitagwo ngombo wa thiri wa trilioni 7 thini wa bururi witu wa Kenya ni karatathi ga gatatu ka gatheti ya The Taifa Leo karatambũrũkia ndeto icio.
ni 93.5 Urumwe FM. Na mbere ya thiete na mbere na gatheti ya The Standard ni wega ngũririkania atĩ kũrĩa mũtaratara-inĩ wa GZD Pap Dredo koroki hotani na mbeca orĩo na haha ngwĩraga tũtikũigagira mbeca ciaku nĩkĩo retwo GZD Pap ũkoragwo ũkĩigĩrĩra tigiti waku kũringana na mwerekera ũrĩa tũhetwo nĩ mũtaratara ũyũ na warika gwĩka guo mbeca ciaku ciĩkagĩra thimũ-inĩ yaku orĩo na nĩ ndagĩka ciokĩte ndagĩka 11 itigarĩte mbere ya twĩkĩte draw mũtaratara-inĩ ũyũ wa GZD Pap ndĩrona mũndũ gwĩtwo Naomi ndĩrona mũndũ gwĩtwo Naomi Wamboi Naomi Wamboi nĩ agũrĩire tigiti wa ciringi 100 na ciringi 100 yake agacoka akarũmanĩrĩria na tigiti ũngĩ wa ciringi 50 ena ngiri yake thimũ-inĩ yake. Ũguo nĩguo tugire tigiti waku wa mbere nĩ ũrarũmanĩrĩria na tigiti waku wa kerĩ na tigiti wa ciringi 100 ũrakũhe ngiri 1 na nĩgetha wamũkĩre ngiri ĩno 1 nĩ ũragũra tigiti ũngĩ wa kerĩ wa ciringi 50. Aya ndĩrona mũndũ gwĩtwo Lilian Wanjiro nĩ agũrĩte tigiti wa ciringi 200 na tigiti wa 200 nĩgetha amũkĩre ngiri ciake igĩrĩ nĩ abatiĩ gũkorwo akĩongerera tigiti ũngĩ wa ciringi 100 nĩgetha ngiri ciake igĩrĩ ikorwo igĩkĩingĩra thĩinĩ wa thimũ yake. Mũndũ gwĩtwo James Gĩcũhĩ ũyũ nĩ arũmĩrĩire mĩtaratara nĩ aigĩrĩire tigiti wake wa ciringi 100 agacoka akongerera tigiti ũngĩ wa 50 nĩgetha amũkĩre ngiri 1 thĩinĩ wa thimũ yake. Nĩ harĩ ha M-Pesa Lipa na M-Pesa by Goods and Services egwetie kindu gitagwo till number wikire 388 mũgwanja amount wikira tigiti waku wa ciringi 50 wina bonus ya 500 ikira tigiti waku wa ciringi 100 wina ngiri yaku tigiti wa 200 wina ngiri ciaku igire tigiti wa 300 wina ngiri ciaku 3 tigiti wa 500 wina ngiri ciaku 5 tigiti wa ngiri yaku 1 wina ngiri ciaku 10 o hamwe na tigiti wa ngiri ciaku 2 wina ngiri ciaku 20. Wekira tigiti wa mbeca icio nĩ ngũkwĩra tigiti ũrĩa ũngĩ ũbatiĩ kũrũmanĩrĩria naguo nĩgetha bonus ĩyo ĩtuĩke ya kũrekererio. Gatheti ya The Standard karatathi ka mbere ndĩrona Jakara cia maitho matune ekũĩrwo Guns na nĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Gĩthumo nĩ mbica irakorirwo ikĩgagaia bũrũri nĩ mbica irakorirwo ikĩonania ũgwati ũrĩa wĩ mbere mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka wa 2027 nyanake mbeũ njĩthĩ mĩkora ĩhũthĩrĩtwo nĩ ateti na atongoria thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya makuĩte mĩguĩ nota makuĩte hiũ mĩũthĩ ona amwe nĩ maronekaga video-inĩ ĩrĩa ĩrathiaga na mbere na kũnyaga makĩhagarithia kĩndũ gĩtagwo hiũ barabara-inĩ ya rami mang'etheire arĩa mararĩ thĩinĩ wa kanitha ya Anglikana kũrĩa kaunti-inĩ ya Gĩthumo arĩa nĩ mwahũ wa Rida Mwana Nchi. Nĩ ngathĩti ya The Standard ĩratambũrũkia ndeto icio na gĩtwe kĩnene kĩa ngathĩti ĩno nĩ Madness of a Nation atĩ ũrimũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya nĩ bũrũri ũrorete kĩndũ gĩtagwo nduma-inĩ ndĩkũ na nĩ kũrũmĩrĩra atongoria na ateti na kũrũmĩrĩra bũrũri witũ wa Kenya mũno makĩria thirikari na ministry wa ũgitĩri wa thĩinĩ gũkorwo ĩrekereirie Jakara gũkorwo ĩrekereirie ekinaĩ barabara-inĩ gũkorwo ĩrekereirie nyanake gũkorwo igĩthararia mĩcemanio ya kĩũteti na nĩ ũgwati mũno harĩ thayũ na ũgitĩri wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Kũratuĩka maũndũ maroneka gũkorwo magĩthiĩ mũgarũ o rĩrĩ thirikari na kũhĩtũkĩra ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri thiĩte na mbere na gũgĩkira. Mũndũ wĩtwo Onesmus Kipchumba Murkomen nĩwe minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ oro ĩno ya ũgitĩri mũndũ gwĩtwo Raymond Omoro na aya othe mathiĩte na mbere na gũkira o rĩrĩ kũroneka bũrũri witũ wa Kenya ũthiĩte handũ hatarĩ hega. Bũrũri witũ wa Kenya ũthiĩte nduma-inĩ na nĩ ũroneka hihi mwerekera wa ithurano cia mwaka wa 2027 nĩ ũroneka nĩ ta ithurano igatũcokia ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. Maũndũ megiĩ ũgitĩri wa bũrũri ũyũ mangĩaga gũkorwo magĩkĩrwo boyo no arĩa mararuta kĩndũ gĩtagwo thirikari mahĩtia arĩa mararota thirikari mahĩtia nĩ marauga nĩ wega thirikari ĩkorwo ĩkĩrũmĩrĩra watho nĩ
wega minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ akorwo akĩrũmĩrĩra gatiba ya bũrũri na akorwo akĩgitĩra mũingĩ na indo ciao. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ngathĩti ĩno ĩrathiĩ na mbere na kwandĩka athiĩte na mbere na gũkira o rĩrĩ bũrũri witũ wa Kenya ũrorete harĩa bũrũri wa Haiti ũrĩ na nĩ ũgwati mũno makĩria rĩrĩ kĩndũ gĩtagwo ũgitĩri wa bũrũri ũroneka gũkorwo ũgagaĩte na gũgatuĩka rĩu bũrũri woetwo nĩ kĩndũ gĩtagwo nyanake nĩ mĩkora nĩ ekũĩrwo arĩa marathiĩ na mbere na gwĩtatora thĩinĩ wa mĩcemanio ya kĩũteti. Nĩ karatathi gakana na gagatano ka ngathĩti ya The Daily Nation karatambũrũkia ndeto icio na mbica nĩ ndagĩgũtarĩria ihũrĩtwo haha, ngona ngari ihũrĩtwo na rĩrathi, ngona ndereba wa gavana wa kaunti ya Murang'a Irũngũ wa Kang'ata ahũrĩtwo kĩndũ gĩtagwo njirũngi ya gĩthũri, na haha kando ngona kĩndũ gĩtagwo ekinaĩ arĩa menjihamĩte na matharaita o mothe kũrĩa kaunti-inĩ ya Gĩthumo. Nĩ karatathi gakana na gagatano ka ngathĩti ya The Standard karatambũrũkia ndeto icio. Mũndũ gwĩtwo Joyfrey Wathiba nĩ agũrĩire tigiti wa ciringi ciake 200 agacoka karũmanĩrĩri na tigiti ũngĩ wa kerĩ wa ciringi 100 nĩgetha ngiri ciake igĩrĩ cigĩkorwo cigĩkĩingĩra. Mũndũ gwĩtwo Eunice Muthoni nĩ agũrĩte tigiti wa ciringi 50 nĩgetha one 500 bonathi, agacoka karũmanĩrĩri na tigiti wa ciringi 100 bonathi ya 500 ĩgakĩingĩra thĩinĩ wa thimũ yaku. Hiũka harĩa mũtaratara-inĩ wa JZD Pamba nĩ harĩa ha M-Pesa, Lipa na M-Pesa by Goods and Services gwĩtia kĩndũ gĩtagwo till number wĩkĩre 38388 amount either wĩkĩre ciringi ciaku 50, igana rĩaku rĩmwe, 200, 300, 500, ngiri yaku ĩmwe na ngiri ciaku igĩrĩ, na o tigiti wĩna bonathi yaguo kuma tigiti wa ciringi 50 nĩ 500 o nginyagia tigiti wa ngiri ciaku igĩrĩ nĩ ngiri ciaku 20. Ngathĩti ya The Daily Nation karatathi ka mbere ndĩrona ĩnyandĩkĩire maũndũ megiĩ kĩndũ gĩtagwo OMA at the moment of truth for Uhuru Ruto 7 trillion loans. Kunatuĩka atĩ nĩ mahinda ma OMA wa kĩndũ gĩtagwo marũni marĩa mũtongoria wa kana wa bũrũri Ndagĩtarĩ mũndũ gwĩtwo Uhuru Mũigai wa Kenyatta na mũtongoria wa bũrũri wa ihinda rĩrĩ Ndagĩtarĩ William Ruto makoretwo makĩoya. Na ngathĩti ĩno nĩ ĩrauga atĩrĩrĩ arĩa mathiĩte kũrigĩrĩria kana arĩa matwarĩte cira ũyũ igoti-inĩ wa kũrigĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mathirĩ maya o hamwe na kĩndũ gĩtagwo Eurobond kũratuĩka marauga kĩndũ gĩtagwo mathirĩ maya moirwo na njĩra ĩtarĩ ya watho na nĩyo ĩretwo illegal. Kũratuĩka thirikari ya Kenya Kwanza nĩ akorirwo kana nĩ ambĩrĩirie kĩndũ gĩtagwo cira mwerũ wa kũrigĩrĩria cira ũrĩa ũhandĩtwo kũrĩa igoti-inĩ wĩgiĩ gũkorwo makĩenda kũmenya ũrĩa tririoni 6.95 ciakorirwo igĩkĩoywo ngombo ĩno no rĩo igĩkoretwo ikĩhũthĩka ũrĩa thirĩ ũrĩa ũretwo nĩ public debt na kũhĩtũkĩra ministry ya kĩgĩna gũkũ bũrũri-inĩ kũhĩtũkĩra minister John Ng'ong'o Mbadi na mũcirithania kana mũnene wa thogoko bũrũri-inĩ mũndũ gwĩtwo Dorcas Oduo. Aya nĩo mandĩkithĩtie cira werũ wa kũrigĩrĩria gũthikĩrĩria gwa cira ũyũ ũrĩa ũtanyĩtwo gũthikĩrĩrio mweri-inĩ wa Oktoba. Nĩ karatathi gakana ka ngathĩti ya The Daily Nation karatambũrũkia ndeto icio na nĩ gatambũrũkĩtie ona kũringana na o mwaka kuma mwaka wa 2013 na nginyagia mwaka wa 2025 2026. Reke twambĩrĩrie harĩa mwaka-inĩ wa 2013 thirĩ wa gĩbũrũri wakinyĩte tririoni 2.1 2014-2015 financial year warĩ tririoni 2.47 mwaka wa kĩgĩna wa 2015-16 twarĩ na thirĩ wa tririoni 3.15 mwaka wa kĩgĩna wa 2016-17 twarĩ na thirĩ wa tririoni 3.76 mwaka wa 2017-2018 twarĩ na thirĩ wa tririoni 4.6 mwaka wa kĩgĩna wa 2018-19
bũrũri wa nathirĩ wa tiririoni 5.19 mwaka wa kĩgĩna wa 2019-20 bũrũri wa nathirĩ wa tiririoni 6.4 mwaka wa 2021-2022 bũrũri wa nathirĩ wa tiririoni 8.2 mwaka wa kĩgĩna wa 2022-2023 bũrũri wa nathirĩ wa tiririoni 9.14 mwaka wa kĩgĩna wa 2023-2024 bũrũri wa nathirĩ wa tiririoni 11.1 mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026 bũrũri wa nathirĩ wa tiririoni 12.29 na mwaka oro ũyũ thirĩ wa bũrũri ũrakinyia tiririoni 12.85. Karatathi gakana ka gathĩti ya The Daily Nation nĩ karatambũrũkia ndeto icio. Tũthi harĩa thithini ya gathĩti oro ĩno, mbica Njongi, mbica ya hũra thoni, mbica ya komakania, mbica ĩronanirie bũrũri nduma-inĩ ĩrĩa ũrorete nĩ nyanake ciĩthaĩte na mĩũthĩ, ciĩthaĩte na hiũ, ciĩthaĩte na kĩndũ gĩtagwo ũta na kĩndũ gĩtagwo mĩguĩ, mathiĩte kana mathiĩte gũkorwo magĩtharĩkĩra atongoria a mwahũ wa Linda Mwananchi arĩa mararĩ kanitha-inĩ ũmwe wa St Stephen Anglican kũrĩa gũndũ gwĩtagwo kaunti-inĩ ya Gĩthumo. Na ngathĩti ĩno ĩrauga atĩrĩrĩ, mwahũ wa Linda Mwananchi atongoria a mwahũ ũyũ nĩ marakorirwo magĩkomithia tharĩko ĩrĩa ĩrahanĩkire kaunti-inĩ ya Gĩthumo ona mwena wa Nyahururu. Na nĩ karatathi ka gathĩti ya The Daily Nation kamũgwanja karatambũrũkia ndeto icio. Tũthiĩ kĩndũ gĩtagwo mathako-inĩ na timu ya bũrũri ya Kenya ya airĩtu a under 17 kũratuĩka nĩ marahũrire bũrũri wa South Africa na marakorwo magĩqualify thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo FIFA World Cup. Junior Starlet maroneka magathĩti ĩno mahũrĩtwo mbica makongũĩire mũno makĩria thutha wa kũgaragaria timu ya South Africa na maraqualify thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo FIFA under 18 Women's World Cup ũrĩa mũbira ũrĩa ũrathakagĩrwo thĩinĩ wa kĩharo kĩa Nyayo Stadium mũthenya wa ira. Nĩ karatathi ka 39 karatambũrũkia ndeto icio. Ndũkanatukanie kĩndũ gĩtagwo o biacara na ũteti. Nĩ ngathĩti karatathi ka gatatũ gatambũrũkĩtie ndeto icio kũrũmĩrĩra mũtumia wĩ haha ũrakorirwo agĩkĩenda gũkorwo agĩgĩtunywo mũkawa wake thĩinĩ wa bũrũri wa mũciĩ mũnene wa Nairobi na kũragĩtuĩka atĩ nĩ gũgĩtukania kĩndũ gĩtagwo ũteti na ũhũri wa biacara, ũndũ ũrĩa ũtũmaga atĩ we ũkorwo atĩ how mixing business with politics has humbled the rich. Nĩ ũndũ ũrĩa ũtũmĩte itonga ikorwo cigĩhorerekera na njĩra nene. Nĩ karatathi ga gatatũ ka gathĩti ya The Daily Nation karatambũrũkia ndeto icio. Abegorire gathĩti ĩrĩa gũkenagia mũno makĩria, gathĩti gatagatĩ ka gathĩti ya The Daily Nation, gathĩti ya Taifa Leo o hamwe na gathĩti ya The Standard, nĩgetha ũkorwo ũgĩtambũrũkĩria macio na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩra na wega kũrĩa mũtaratara-inĩ wa GZDF hapa. Ndĩrona nginyagia ũguo tũraria gũtirĩ mũndũ ũtongoretie, nĩ tondũ arĩa matongoretie mena tigiti wa magana mao merĩ, na ũndũ ũcio hatirĩ gĩtũmi kĩiganu gĩa gũkorwo gĩthukĩra mũndũ o wothe kĩndũ gĩtagwo draw, tondũ ndĩrona mũhotani wa mũtaratara ũyũ mwerũ. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ www.urumwefm.co.ke. Ũtũthikĩrĩrie wĩ harĩa hothe ũrĩ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Na mamwe ma marĩa mũndũ gwĩtwo Naomi Wacuka wa Mwaniki atũthagathagĩrĩire mohoro-inĩ ma Ũrũmwe rũcinĩ thaa ĩmwe na njĩra ĩgũithĩra na wega, ĩrĩa ĩtigĩtie ndagĩka 3 nĩ egũka gũtwĩra atĩrĩ kahiha gũtumũka hĩndĩ ya mũcemanio wa atongoria a mwahũ wa Linda Mwananchi mwena wa Nyahururu, Laikipia na kaunti-inĩ ya Gĩthumo. Mũingĩ wa Orokarau Nyandarua kũrio ũthingatithie thayũ thikũ nini mbere ya gĩthurano kĩnini mwena ũcio. Na mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ athonjeire ũrĩa warĩ mũnini wake Joyfrey Rigathi wa Gachagua. Nĩ ũndũ wa macio na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩra na wega ndeto kamenũkio
Nĩ thutha wa ndagĩka oro 2 metha-inĩ ya mohoro tũgũtongorio nĩ Naomi Wacuka wa Mwaniki. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ www.oromwefm.co.ke. Ũtũthikĩrĩrie wĩ harĩa hothe ũrĩ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Oromwe FM, cama wa Mũgĩkũyũ. Aitha rito rĩa mbere nĩ acoka na thutha rĩu twambe tũiga mũtambũrũko na wa mohoro niĩ ngetwo baba yao na niĩ ndĩ mbũi ndĩ mũoyo ndĩ tokonyo nyambe ndiamũri nĩ ngũcokereria thutha wa mũtambũrũko na nĩ wa mohoro. Tigandiwe Mulungu undongo etendio ekoda nigekorago onje niyego yagagya na hinya mwelu bondota ninakenega yoke muhekene nekore nagai nekore nagai nekore nagai oseja yadomareto nekore nagai nekore nagai nekore naga yoseta gedomareto no yotoi yonyiterere andu aria huthu na waria matarenga ibitu ukamahe aria a thuthe kungoro we ukamahe hinya aria ti kiaru no we ukimaihuraga nekore nagai nekore nagai nekore naga yoseta gedomareto nekore nagai nekore naga yoseta gedomareto. Nambodhu onoragithio nĩ Jezebeli gayake kwa mokayo wa ndungata yake mathima tiganite mundu arute mundu moyo ngaiwi tũkĩrĩithanĩria na marakara nekore nekore nagai nekore nagai ocenjagia ndũmarĩtwo nekore nagai nekore nagai nekore nagai ocenjagia ndũmarĩtwo ino wonotarĩkene maitho-inĩ mandũ no Ngai itokenagio nĩwe hingo ciothe kana wo neketa ũtigarĩtie kura kana kware mede na mede 93.5 totina umano Mororia woko niko Ni Oromwe FM kwenye bodhuranire kwa Oromwe FM shama kinyoma tene kwa Oromwe FM shama kinyoma kereu kwa Oromwe FM ona shakigosho kwa Oromwe FM ona shama taro kwa Oromwe FM shama wa Mũgĩkũyũ Ni Oromwe FM. Gahiha gutumuka hindi ya mucamanio wa atongoria Linda Mwananchi mwena wa Nyahururu Laikipia na kaunti ya Gĩthumo. Mũingĩ wa Olkalau Nyandarua kũrio thingatithie thayũ thikũ nini mbere ya gĩthurano kĩnini mwena ũcio. Na mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto gũthonjera mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka. Kwa Mborogithi tutaumira tene kana he mundu Uhuru Mborogithi haha hu taumire tene no hena kihoto atiriri wewe Sifuna hata kama unaenda safari hiyo tafutana na Wamunyoro and we don't have a candidate ati a presidential candidate ati kwa sababu tunaogopa ati tukitaja ati iko kitu William Ruto tamfanyia hajui Kalonzo hajui Eugene hajui Matiang'i hanijui hajui Rigiji
Hajui mother, what can he do? We can name our candidates as late as 15th of May. That is the deadline ya kupeana presidential candidate. Mtu one term MP, utanifundisha mimi siasa kweli? Mimi nimekuwa around bwana kwa muda mrefu. Sisi Waluya, sisi tumesema hatutaki urais, lakini tuna book deputy president. Huyo niguo uma wadatuo. Ukiragithi ciakwa mathaini maya mega ma rucini ari mwihoko wakwa uri thayo ngatho cia mwanya muno makiria ni ndu wa guthie na mbere gucagura na guthikiriria Urumwe FM Cama wa Mugikuyu ni mohoro ma ithaa riri ria thaa 1 na ni ya rucini ni turi nawe Ngetwo Wacuka wa Mwaniki na tukiambiriria ni ati mundurume umwe arahonia nguraro ya rithathi gukwa ngi makihonoka gikuo ciarira thutha wa ngahiha gutumuka mucemano-ini wa mwaho wa mung'ethaniro wa Rinda Mwananchi tauni-ini ya Nyahururu kaunti-ini ya Laikipia na mucemania wa kiuteti uri orari uthaganirio tauni-ini ya Nyahururu ni mwaho ucio wa Rinda Mwananchi ni urathararire thutha wa ikundi cia nyanake kumahithukira na kumahamurithia na mahiga nyuguto na maafitha borithi ni marekinyiria na kwambia kuhitana ikundi cia nyanake icio na gutigirira thayo ni uracokereire mwana ucio. Ino 93.5 Urumwe FM. Na tugithie na mbere ni ati na muthenya umwe tu mbere ya kambeini cia giturwo kia ubunge kia Olkarau itirihitwo umuthi atatia mwaho ngurani no mathiete na mbere na kuhunjia thayo mbere ya githurano kiu na atatia mwaho wa thirikari na aria mari mwena wa mung'ethaniro ni moritie muingi na makiria andu ethi kwaga kuhuthika guthoga thayo wa muingi mwena ucio hindi ona thutha wa githurano kiu kinini. Hatutaki vita, hatutaki kutukanana kama mimi mama county kutukanana, lakini matusi yote iko kwangu, lakini ni sawa tu, lakini mjue tutaachwa wana Olkarau. Tutire twacambania na wiki ya wakura na tutire twagĩa na fitina ni ũndũ wa wiki ya wakura tondũ nĩguo twĩtĩkĩtie kama hiyo kutumika. Nataka niseme na nimwambie Inspector General of Police, kikatiba wewe ndio umepatiwa jukumu ya kuhakikisha umelinda sisi wote. Sisi hatujui kwa sababu gani itakuwa kwa by election hii ndogo hivi watu askari wengi wanatumwa hapa na plain crew. Kama mtu ni askari ambaye uniform ndio nijue yeye ni askari, lakini mtu kama amevaa plain crew na amejifunika uso na hako na bunduki, nitajuaje huyo mtu ni askari? Mimi nitajua mtu labda ni muhuni ama ni gun. Kwa hivyo kama kuna askari wanakuja kutusaidia kwa by election, tunawakaribisha hapa. Avae uniform na sheria inasema uniform yake iwe na service number yake. Nyandarua ni kaunti ya amani. Kama chama cha DCP tumeongea, tumeomba kura, tumejipanga vizuri na hatujajipanga kivita ya violence, tumejipanga kivita ya ballot na kura, na hiyo ndio tunaenda kutimiza siku ya Alhamisi. Watu wa Olkarau, watu wasiwadanganye. UDA, DCP walikuwa pamoja, wanajuana. Just forget about these old people. Let us start anew with young leaders, new people, new party. Child to study well, get hospital services in a good manner, and you purchase goods in an affordable prices. So kindly, let your services and your interest come first before those of readers. Na watongoria gia mwaho wa Rinda Mwananchi ugitongoria ni senator wa kuria county ya Nairobi Edwin Sifuna ni makomithete ikinya ria mihoni kugeria kumatharikira hindi ya mucemanio wao county ya Githumo. Ikundi cia mihoni iria irethaite na ndotono hiyo miguo orodo mwe na matharaita mangi maria maratumurire wagagu kuri muingi ni maria maratumurire wagagu kuri muingi ni mathingatite honge cia ugitiri guku bururi-ini gukorwo ikiarahuka na hindi igongona riu governor wa county ya Siaya wakiri James Orengo ni arakumithirie mwerekera wa uhuthiri wa ikundi cia nyanake na njira nene, kwa sababu kuna wengine wameweka miungu mingine juu, haswa wale ambao wanapenda pesa, and he has told us that the love of money is the root of all evil. Bishop, our country is going through all these challenges because of the love of money. And we hope that in the future we can have conversations about the quality of leadership that starts with compassion, confidence, conviction and courage to be able to tackle some of the problems that are in our country. Ihinde riu nake senator wa kuria county ya Nairobi Edwin Sifuna hamwe na governor wa Siaya James Olengo ni marakomithirie mutugo wa mihothi minene na iria koretwo ikierekerio makanithini ateti kuria maugite kigina kiu gibati kwerekerio hari tabarĩra cia uthii wa na mbere guku bururi-ini. We must all remain united. Na hatuachani nyinyi watu wa Nyanza,
nyinyi watu wa Western, wale wa Pwani, hata wakijaribu kuleta fitina gani, mimi naomba tubaki pamoja na tutembee safari hiyo, si ndio? Tutabaki pamoja. Mtu asiwadanganye ati kwa sababu ya ile vitu imefanyika hati watu wa Western wanachukia watu wa Nyanza. Haiwezekani. Sisi ile shida tuko nayo ndani ya chama, it is just individuals who are bringing problems to the party. But as a community we know that you have always stood for justice, you have always stood for what is right, and we believe that we can continue to work together. Maya magithiaga na mbere nake Minister wa Ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri Onesmus Kipchumba Murkomen nĩ ereire thirikari kana nĩ eranĩire atĩ thirikari no ĩgũthiĩ na mbere na kũhĩtana nyanake icio na kĩrĩ hĩndĩ igongona rĩa oro kiumia kũrĩ ithũĩro rĩa bũrũri augĩte ica ikuhĩ wona maabitha a borithi arĩa makoretwo marĩ mathomo-inĩ marĩkia mathomo mao nĩ mekwerekeria ituri-inĩ ngũrani cia bũrũri na nĩguo makorwo makĩhĩtana na ikundi icio cia nyanake. Wacha niblemiwe mimi kwa kukua mgumu kwa maguns na gangs, but that is okay because mimi nataka kisasi kijacho bado ikuwe na nafasi ya uongozi katika nchi yetu. Bishop, I want to pledge to you like I have pledged to the president and the government that we are going to do everything to deal with goons and gangs that have terrorized innocent citizens in this region and in the entire country. Na tumeanza tayari. Hapa Kitale tulikuwa tumehangaishwa na magangs hapo, tumenyorosha. Sasa wamama wanauza mboga mpaka saa 2 usiku kwa sababu sasa wako katika amani. Mimi I promise you Bishop, sasa tunapanga na Inspector General of Police, kuna maofisa 10,000. Tumekuwa na shortage ya maofisa kwa sababu hatuki recruit kwa long time. Kuna 10,000 police officers tuliwa recruit, wanatoka kwa mwezi 2. Wakikuja tunaongeza kikosi yenye itakuwa na special responsibility ya kumaliza gangs kwa Kenya. Kemu yote yenye tutakuwa na gangs na goons, tutawatuma wanyoroshe hawa, wawashike, wawapelekee hatua ya kisheria, ndio tuweze tukasafisha sehemu hii ikuwe ni mahali ambapo watu wakitembea hawatembei kwa waziwazi wakiona kwamba watatembelewa na wakora. Na tugithie na mbere ni ati na watongoria a mwahu wa mung'ethaniro ni mathingatite muikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano gũkũ bũrũri-inĩ Erastus Ethekon akorwo akigĩrĩrĩka ũruti-inĩ wake wa wĩra. Matongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, JB Mũturi wa kĩama kĩa DP maugĩte kamĩtĩ ĩyo ya mĩhaka na ithurano gũkũ bũrũri-inĩ IEBC nĩ ĩbatiĩ kuonania wĩigĩrĩrĩki wayo harĩ kĩbarũa kĩrĩa mathukĩirwo kũhĩtũkĩra gĩthurano kĩnini kĩa Ol Kalou Nyandarua. Oho mwao ũyũ no ũthiĩte na mbere na gũthing'ĩrĩrio okoro ukiandira murirukia wa tigiti wa uthamaki wa bũrũri kuhitukira ngwatanĩro yo ya mung'ethanĩro. Goons wanaingizwa huko, ita IGC, Inspector General Kanja, mwite even DCI mkubwa yao anaitwa Amin, call the entire infrastructure security, useme that by election must continue by order of the chairman of IEBC. Na IEBC wasianze kutuambia ati kukiwa na fujo tutaahirisha uchaguzi. IEBC kazi yako ni kuita Inspector General of Police umwambie enda shika hao wenye wanaleta fujo. If the government is not the criminal itself, then it has an obligation and a duty to deal with those criminals. Who are those people carrying firearms, attacking others purely because they are expressing themselves? Mimi kwa binafsi nitasema kama sio mimi nitasupport yule mwingine yeyote yeye. One of them ni JB Muturi. Kama sio mimi na ni Matiang'i, zote tutamsupport. Kama ni Martha Karua dada yangu, tutamsupport vilivyo. Tuwekeni pressure sisi. Tuache kushinda tukiwaimbia wimbo ati tutawapatia candidate mmoja lini. Mtuambie tumechoka na hiyo hadithi. Mtuambie sisi tukisimama pale tuambie tutawaletea, mwambie kwendeni huko. Mtatuelea siku gani? Tuletee sasa hivi. Na muthiani ati mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ athingatĩte mũingĩ wa kaunti ya Kitui kamba-inĩ hamwe na Kenya kwaga kũhĩtithio nĩ arĩa augĩte nĩ ateti matarĩ na kĩoneki na mwerekera wa gũtereba bũrũri ũyũ. Araheanire ndũmĩrĩri ĩyo hĩndĩ igongona rĩa oro kiumia kanitha-inĩ wa ACK kaunti-inĩ ĩyo ya Kitui kũrĩa nĩ mũciĩ kwa mutongoria wa kĩama kĩa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, akĩmũkĩrĩra akiuga matukũ-inĩ marĩa anakorwo arĩ wathani-inĩ gũtirĩ gĩa kwĩrahĩrwo kĩngĩoneka akinyanĩirie matũra-inĩ macio. Baito muyaseo muyaine museo
Of course huwezi kulazimisha mtu. Kuna wengine wameamua ya kwamba hawataki tufanye kazi pamoja. Ndio nikatengeneza serikali ya broad base, watu wa Ukambani, watu wa Kitui, na nitawafanyia kazi. Ile maendeleo ambayo tunaendesha Kenya ya Kitui iko katikati ya hiyo maendeleo ya Kenya. Bahati yetu Mungu amefanya vile alifanya. Sasa leo hatuna tena siasa ya shares ya kusema huyu ana sijui yule ana fanya nini. No, we are one people. The next election next year, it will be about two things, a plan and a scorecard. There are people without a plan. Tuliambiwa hii serikali itakuwa ya shares, na sisi maskini hatukuwa tumepikia wewe kura vizuri, kwa hivyo hatukuwa na share. And the story of two term is actually biblical. Jesus Christ himself, asi alisema anarudi tena. Is in that a second term. Hatutaki kusikia mambo ya one term. Miaka 20 tukiwa katika opposition sisi Wakamba, jamani tumeumia. Hati huyu ni mtoto wetu, tunataka kufuata maendeleo jamani. Hatutaki kufuata mtu. Excellency, I was with Kalonzo for 14 years and I got nowhere. And in only 2 years you gave me a job as a principal secretary in your government. On behalf of the people of Ukambani, Excellency, I say thank you. Habari hii hatuwezi kuachana na nyinyi. Hii Ukambani imechelewa nyuma siku mingi mpaka ifike mahali tulikuwa tumeipangia. Lakini kisikia watu wengine wanasema ati turudi kwa NHIF. Riboti yo ya bet tudihire mohoro maitu maithari ria themwe ya rucine edi ni kwamukira matemo ma mohoro ukihanda wega tha igirire gucokeria ngatho cia mwanya muno makiria ni undu wa guthie na mbere gucagura na guthikiriria Urumwe FM Shama wa Mugikuyu Geto wa Shuka wa Mwaniki. Roke tugomane mathaini macio ma tha igire na matemo ma mohoro. Ucio nĩguo ũma wandĩtwo ũngĩkorwo na ũhoro wa hinahi tũhũrĩre thimũ 0742 766 444. Urumwe FM, ũyũ nĩ Shama wa Mugikuyu. Mororia goko niko ni Urumwe FM, kwenye bodura nire kwa Urumwe FM, Shama kinyoma tene kwa Urumwe FM, Shama kinyoma kereru kwa Urumwe FM, ona shaki gosho kwa Urumwe FM, ona Shama taro kwa Urumwe FM, Shama wa Mugikuyu ni Urumwe FM. Mohoro ma Urumwe FM ni mauma na wigiriki. Andiki aitwa mohoro mari Sheba. Minister wa ugima wa mwiri Aden Duale yakumithitie ungumania uria uhandite meri thibitarĩ-inĩ iria irarigita arwaru kuhitukira mutaratara wa urigiti wa SHA. Uteti wa ithurano cia mwaka wa 2027 no uthiĩte na mbere na kwĩrĩria gũkũ bũrũri-inĩ. Maurugucanagia turungu tuothe o nginya kuria gutakinyagwo ni angi niguo magagutahiria mohoro mari mahiu. Njĩtagwo Wacuka wa Mwaniki. Njĩtagwo Makanya wa Nderitu. Nĩ mohoro-inĩ ma Urumwe FM, Shama wa Mugikuyu.